Praise God. Mwathani agocwo, atungatĩri, athuri a kanitha, na atongoria, na andũ arĩa mokĩte kumagaria Kĩoi Junior, mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Ndĩrenda tũthome rũgano, na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Paul Rufus. Ndĩrathoma rũgano rwa mũrata. Rũgano rwa mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu. Gũciarwo. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu aciarirwo mweri 22 mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 1987 itũũra-inĩ rĩa Kĩgoro, Maragua Ridge, Murang'a County. Nĩ aciari ake nĩo mũtigairĩ James Njenga Magua na Irene Wairimu Kĩoi. Ararĩ mwana wa kana. Maciaranĩirwo na Susan Wambui, Sospita Magua, niwe Magua Kĩoi, Penina Wanjiru, Francis Mwangi na Emily Waithira kana DJ Emmy, ũnyinyi wake. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu nĩ arerirwo ta ciana iria ingĩ na nĩ athĩkagĩra aciari ake. Nĩ ateithagia wĩra wa mũciĩ ta kũrĩma na gũtungata mahiũ. Gĩthomo. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Kiugũ-inĩ Primary School mwaka-inĩ wa 1994 nginya mwaka wa 2002 rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa KCPE. No nĩ ũndũ wa ũrĩa endete gĩthomo nĩ acokerire kĩrathi gĩa kanana cukuru-inĩ wa Kĩambamba Primary School mwaka-inĩ wa 2003 na akĩhĩtũka wega. Nĩ acokire agĩthiĩ Nairobi kũrĩa ambĩrĩirie kwĩruta ngita o agĩthiaga na mbere na mathomo make. Kanitha. Mũtigairĩ Kĩoi Junior nĩ abatithirio mwaka-inĩ wa 2000 kanitha-inĩ wa ACK St. Luke's Kahuho, na thutha nĩ acokire akĩigĩrĩrwo moko mwaka-inĩ wa 2002. Mũtigairĩ Kichukui o akĩrutaga kũhũra ngita nĩ aingĩrire bandi-inĩ ya mamawe nĩwe Kamande wa Kĩoi, na magĩthiĩ na mbere kũruta wĩra kwa ihinda inene, na thutha ũcio akĩrũgamia wika na gĩkundi kĩa Orchestra Kabiti Boys, wĩra ũrĩa ararutaga nginyagia kũhurũka gwake. Nĩ ararekereirie nyĩmbo nyingĩ ta Nĩ Ũmbuaga Wana, Kĩrimũ Taniĩ, Suicide Note, Hypothermia, Mũndũ Wĩna Hĩa na ingĩ nyingĩ. Ndwari. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu aratũrĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ, no kũrĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ wa 2024 ũyũ tũrĩ, nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na akarigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani ta Beacon of Hope Mission Hospital Ongata Rongai na Guru Nanak Nairobi. Kũrĩ mweri 28 mweri-inĩ wa ĩna mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, nĩ aguthũkĩirwo nĩ ndwari ya naihenya na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Ruaraka Uhai Neema, kũrĩa atangĩkĩirwo agĩcoka agĩtũmwo thibitarĩ-inĩ ya KU Referral Hospital na agĩkoma. Nĩ athire na mbere kwamũkĩra ũrigiti. No kũrĩ mweri 29 mweri-inĩ wa ĩna o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, mũtigairĩ Kĩoi Junior nĩ ehĩirwo nĩ mwĩrĩ na kũrĩ ta thaa 3 cia hwaĩ-inĩ nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 37, 37 years. Nĩ atiga mwana ũmwe wa kairĩtu na nĩwe Rita Wairimu. Nĩ Ngai waheanire mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu na no mũcokera, rĩtwa rĩake rĩrogocwo.
Turakwendete no Ngai arakwenda makiria. Uruka Uhoro Kioi Junior na muini turendete. Na mucio de muthoni wa muiritu ucio ukurugamite hau witagwo Nancy, na kindu kiria tungiuga ni ati mwanake ni mwanake munini, mwanake witu ugwitwo Gibson, na he mundu wigire akiuga ithanduku inini nirio rikorwo riri iritu muno, na ni uhoro wa ma riri ta family ni ithanduku riturituheire, no ningi tugacokia ngatho ni undu wa guo mukire mwagitunyitirira na tugetikira uge wa Mwathani, tondu maandiko ma Ngai moigaga thiini wa Hebrews ibuku ria Abrania 9 muhari wa 27 kiugo kia Ngai kiugaga, it is appointed for man to die once and after that judgment. Ogwo muturire uyu twakimenya ati muturire ni umwe na muturire tiri haso tureka ukoragwo ri final. Tugagitikira ati yoko otogwekite tukamucokeria ngatho ni undu wa matuko macio aratuhete Gibson, ari mwanake turerete, mwanake muhoreri, akoretwo mwanake wina maundu maingi tiga no haria ringi anake makiumagara ringi ni makunyita dwage akudikanite na igana mitaratara tutumathomithitie mithingi iria tumahete makahana ta marareganyuka hanini, no ni mwanake turendete na ni akurite ari mwanake wendete aciari uiguaga kirira nginyagia hau aumagarire agigithie ukimatha. Riu gutio tungiuga no gwitikira twitikirite uge wa Ngai, tondu uge wa Ngai naguo ndukiri mugaruri ucio, no we tukutigira maundu macio. Family twihete hinya na tugetikira uge ucio wa Ngai, tondu family turi andu metigirite Ngai. Ino family ni family itigirite Ngai, uguo maundu macio mangi marerwo ithu tutingimamenya, tondu o mundu ni akiri witikio wake kutigana uria akuona, na Gibson wenda kiri mwaria wa family. Riu ucio arari na study yake na family to study itu ikimono na ginya kanitha wi guku na ithuothe turi guku ta tungatiri nigetha gukiruta wira ucio utigarite kuringana uria watukora. Thank you muno, Ngai aromurathima. Asante ni todo na mucio de muthoni wa muiritu ucio ukurugamite hau witagwo Nancy, na kindu kiria tungiuga ni ati mwanake ni mwanake munini, mwanake witu ugwitwo Gibson, na he mundu wigire akiuga ithanduku inini nirio rikorwo riri iritu muno, na ni uhoro wa ma riri ta family ni ithanduku riturituheire, no ningi tugacokia ngatho ni undu wa guo mukire mwagitunyitirira na tugetikira uge wa Mwathani, tondu maandiko ma Ngai moigaga thiini wa Hebrews ibuku ria Abrania 9 muhari wa 27 kiugo kia Ngai kiugaga, it is appointed for man to die once and after that judgment. Ogwo muturire uyu twakimenya ati muturire ni umwe na muturire tiri haso tureka ukoragwo ri final. Tugagitikira ati na yoko otogwekite tukamucokeria ngatho ni undu wa matuko macio aratuhete Gibson, ari mwanake turerete, mwanake muhoreri, akoretwo mwanake wina maundu maingi tiga no haria ringi anake makiumagara ringi ni makunyita dwage akudikanite na igana mitaratara iria tutumathomithitie mithingi iria tumahete makahana ta marareganyuka hanini, no ni mwanake turendete na ni akurite ari mwanake wendete aciari uiguaga kirira nginyagia hau aumagarire agigithie ukimatha. Riu gutio tungiuga no gwitikira twitikirite uge wa Ngai, tondu uge wa Ngai naguo ndukiri mugaruri
ucio nowe tugutigira maundu macio family twihete hinya na tugetikira uwe ucio wa Ngai tondu family tuli andu metigirite Ngai. Ino family ni family itigirite Ngai, uguo maundu macio mangi marero ithu tutingimamenya tondu o mundu ni akiri witikio wake kutigana uria akuona, na Gibson wenda kiri mwaria wa family riu ucio arari na study yake na family to study ito ikimono na ginya kanitha wi guku na ithuothe turi guku tatungatiri nigetha gukiruta wira ucio utigarite kuringana uria watukora. Thank you. Thank you muno, Ngai aromurathima. Asante, ni todo.